Akiuga guota mwaki ne gucera na gutire nyama na ngurunyu guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tabarira ni Thandi cia wendo kuria tutwikanagia ngongo na ngongo kumurehera mohiki ma kiriu na maunduire witu wa ugikuyu na muthenya wa umuthi ni tucerete ginya guku mwena wa Kirinyaga kuria turacemania na mundu ti mugo hamwe na nyarari yake igwitwo Nyaguthie ugikuyu-ini mundu wothe wetagwo Nyaguthie ni kuoikaine ati ari na mutugo wa guthie muno reke tumenye karugano kao tumenye uria Nyaguthie athire kuma kwao nginya kwa muthuri wake gaka ni karugano ka mwanya karugano nanie karangenia karugano karajoya kujoya uguo ndugagikorwo githie haraya ngikunyita ugeni kuma guku Taji Gardens mwena wa Thika nie muithiradu wa baria hwai githaku kia Wanjiku getwo wa home wa Ndirito mwena ni uyu wana guku Kirinyaga ni kutugwite kuotamba na ndirakwira muthenya wa umuthi ya ndakwira ndaigwa ndina gikeno tondu ni muthenya uria nie nduire njetereire nigetha menye atiriri andu aya guku Kirinyaga ri mohiki mao makoragwo makimeka atia no mbere ndaya reke twambe tumenyane wega na andu aria matumite tuke guku muthenya wa umuthi matumenyithia maritwa mao metagwo atia ni njitagwo Edward Mugo na ringi ngetwo wa Njiraini so njitagwo Edward Mugo Njiraini Thandi njitagwo Monica ya guti wa Mugo Mugo ni my husband Haya uyu ni Mugo na mwendwa wake ti Nyaguthie na kuo guku ngona andu mokite guka andu ningi piu nimekinyitie nigetha makorwo makigira muhiki muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi uhiki uria urakorwo gikwo ni uhiki wa kweruhio no nginya muiritu akirutwo kwao nigetha gukimenyekane atiri ni akuo kana ni apuiria na nderi agiritwo kwao muci Mugo tatwirei uria mwacemanirie na mwendwa waku Nyaguthie ni story nene tondu ni miaka mingi tondu ni for miaka 14 riu so twacemanirie the year 202 nguririkana Nyaguthie nie ndiamwe so riu ndatumiro ngiro cousin yake ni twari tuine koguo riu cousin yake yokire igitiga marwa hakwa jikaragite uguo around thaa 8 uguo wangiona kairitu ugagiukaga kijira sijui gutumito dukeno joe kindu ni mundu witagwo Joseph no ni ndakiona kairitu gaka gang gitwika confused giamba ngirigo kana ni marwa nguneana kana ni kairitu gaka gego gitigo no ndu uria fani ndandikire namba karatathini ngimune paso ngimuneaniria na karatathi ka namba yako na ngimwandikira hau kindly please call me Letaron akihurira akinjira ni kwenda tuonane kireka maundu mau tondu ndakoretwo undu tauma cukuru riu maundu twingi na ndetigagira mzaya ari munjeci ari mururu muno akore toraga haha hota kurehe gathina twathire uguo finally kiona aca we anga bondo yo ni character ya nie nyendaga thiini wakwa so finally ndaingirire mutego-ini ni urona nyarari guthakara haria ikirite neti yetereire kugirwo tondu na wandu mekuria nja mamugira na nyimbo kuria no rwimbo maraguthithia makenda muhiki arutwo Niwe watuma
tumone mamwanire ko mamwanire ko niwe watuma na rimwe gukorwo muhikianga kwi munyakai ni ukuona uria kuoyo iguru atwaritwo ngari-ini ndakahutie thi na to gukorwo haria mugwari kiratu kiihurite mbiri we yani nyaguthie warutwo kwa mami wanyu na bagi ciaku ciaikio kuu nginya tukuo turia tunini uratigitie ni tweherio ni makou ni wathama itwambiriirie uguo tukiambiria guceranira agoka no ndaretikira guka gwitu mucii agoka tauni ira ndakoragwo itago kagumo tugakiarangi akanywa soda akeinuka no riu ni undu ni ndarora ngeigua financially mundu ona ngera ndingehota kumugira kwao no hiki ai ni ndacorire na ngikimwira riu uria gukoura uria gugathie guthie no riu ndireigua ta ingikara nja yaku ringi uguo ni ndathire na tukiangry no undu uria wakiri funny ni ndathire kwao tuku ndathi kwao yari surprise kuri aciari ao tondu ni ndamerire ndoka na ngikua my friend eho etago muthe tugithi nake na nderite muthe yure kana yarage kura tutiri mutiga no nginya tuinuke nake noguo niguo twekire by then twari twangiriete koguo ni ndari prepared in mind ndu yoka kungira so ni ndaratete mathi no ni ndiretigira kwira muthe kuma haha guguthia atia so nderire mathi ngimenya no kimenya uria gukinyia riboti ino kuri u kwi muthe finally athokire agicoka akiona riu handu ha finally kairitu gakora ri acha tu ni kumbari riu ndu uria wari funny mam ndari o ini ndirarehe mundu koguo riu kiroko ni one riu ngithie ngagira cai ngombe igiri aciari tutioine kwanza ndetigirite muno riu ona kuma nja wari undu wari gathina we urona tumiaka tu twara hau uguo the fear in ladies yari nende koguo ndukwenda woneke no ngijogerie kwihitha so na ndatwarwo afternoon yo ndetuire ndoka gucera na ngipenya tukimenya na ngicoka nyumba kukuwe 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 ngoinokie mucie kukuwe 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 na ndokarege ni ura imagine ukigira mundu kwao mucie utuku na muthe ni jeshi by the way ni serious waga kuheo mundu kuheo rithathi na riko ni mundu wa bengi waga kuheo mundu heo bia Oko ndugagikorwo githiora mitambo ni amu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari cihi ni karugano kega karugano kanya guthie na mwendwa wake mugo koria macemanirie we angikorwo ni wekeirwo proposal he mundu wakuirwo kirega kuma nyumba ahurage tukuo twake tukanikwo thutha ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari cihi tuingire igongona-ini ria urio hiki na nirio itena ria keri na ria muthia na tumenye hihi ri aciari ni metikirire horo ucio